wazi wazi nigetha andu mataũkwo wega nĩrĩo ihinda rĩrĩ. Thengio mũno. Angĩkorwo nĩ tũraiguithania rĩu mũkorwo mũkĩnjĩra nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa tuge wĩ mũthia-inĩ nĩgetha na nĩ hĩndĩ ũkorwo oka. Andũ arĩa me harĩa mũthia-inĩ tindokana ngwĩhoka tũtigũkorwo tũkĩũranwo rĩngĩ. Rĩu nĩ tũgũthiĩ o wega ũrĩ o harĩa ũrĩ. Angĩkorwo nĩ ũranyita harĩa ũrĩ kana nĩ ũranjigua no ũkorwo ũkĩnjĩra nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu ngwĩhoka nĩ ndĩraiguĩka. Nĩtũraiguĩka, twĩ thayũ, twĩ sawa rĩu. Rĩngĩ rĩrĩa gũkĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩrehe thĩna hanini na no ngwĩhoka thaa ici ũguo ĩ sawa na no tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Sawa, thengiũ. Mũthenya wa ũmũthĩ, hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tuoka haha kana ndoka haha tũkĩnyitanĩra na inyuĩ hamwe na ndereti. Ndereti ĩho ĩgiĩ ta ndamwĩrire thĩinĩ wa thĩ nĩ kũrĩ ndini igĩrĩ ciathondekirwo. Ndini ya mbere nĩ ĩrĩa ĩhũraga watho na ndini ya kerĩ nĩ ĩrĩa ĩhũraga ũira. Ndini ya mbere ĩkorwo ĩkĩhũra ũhoro ũrĩa watho warĩtie, nayo ndini ya kerĩ ĩkoragwo ĩkĩrũa na watho. Aca ndihutĩtie. Ngugaga kwĩna ndini igĩrĩ ciathondekirwo nĩgetha watho na ũira ũkorwo ũkĩrũa naguo. Thĩinĩ wa mabuku maya merĩ, thĩinĩ wa Korani na Bibilia, nĩ gũkinyĩte handũ kana nĩ gũkoretwo kana nĩ gwakĩhotekekire ikorwo ikĩhũra watho na ũira, no he ĩmwe ĩgakorwo target nene nĩ kũrũa na watho na ĩrĩa ĩngĩ nĩ kũrũa na ũira, no ciothe nĩ irũaga na maũndũ maya merĩ. Andũ manyite wega. Nĩ ũkoraga nĩ kũrarũa na watho na ũira, watho na ũira nĩ irarũa nacio.
Thikari twanyitana. Watho na ũira nĩ irarũo nacio, nĩ mabuku ma merĩ, no ĩmwe ĩgakorwo ĩhokeirwo kũrũa na gĩkĩ, na ĩno ĩngĩ ĩgakorwo ĩhokeirwo na gĩkĩ. Kwa mũhiano, Bibilia maũndũ marĩa mongereirwo magĩtanio na Ngai nĩ makoragwo makĩrũa na ũhoro wĩgiĩ watho na ũira, no main mũno nĩ watho. Nĩyo Korani nĩ ikoragwo kĩrũa na watho Korani nĩ ikoragwo ĩkĩrũa na watho, no ũndũ ũrĩa ĩkĩrĩirwo mũno nĩ kũrũa na ũira. Ingiuga atĩ Korani nĩ ĩrũaga na watho, andũ no marigwo mũno kana Mũithĩramu no arigwo mũno nĩkĩ ndĩroiga. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ watho nĩ mekuga na andũ no manĩrĩre moige aca ithuĩ tũrĩ atora, ĩni na kanua ithuĩ tũrĩ atora. No tũngĩingĩra mawatho megiĩ ciathĩ, ũguo nĩ ta kuga mũthenya wa Thabatũ ona ciathĩ iria ingĩ itiganĩte, hau kũigua manjia kuga atĩ icio ciarĩ cia Isiraeli, no nĩ kuga nĩ abuataga. Na Torati nĩyo yatũmirwo gwĩ Isiraeli, Torati ĩgĩtũmwo gwĩ Isiraeli amu nĩ yarĩ kana nĩ yabatiĩ kana nĩ yarĩ hingũrĩre ũndũ ĩngĩbuatwo nĩ thĩ yothe. No Ngai nĩ ambire akĩoya gakundi kanini agathomithia ũhoro nĩgetha nako gathomithie thĩ yothe. Rĩu nĩ kwagĩire na ũhoro wĩgiĩ atĩ ũngĩigua ndũkwenda gũbuata rĩathani rĩa Ngai, mũndũ akanjia kuga ũhoro ũcio ndwarĩ witũ, ũhoro ũcio warĩ wa Isiraeli. Ũguo nĩguo gũthiaga, andũ makanjia kũrũgarũga. Wathomera mũndũ ũyũ akauga atĩ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, niĩ ndibuataga maũndũ macio. Ngoria atĩrĩrĩ, na tondũ maathani matandatũ twanaria tũkoiga na tũkona wega, maathani matandatũ kĩhengere gĩa kerĩ mamaanicĩte atĩ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndũgeke ũrĩa ũngĩ. Ũndũ ũcio hihi nĩ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ? Ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wa Mathayo, ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa Mathayo 7:12. Ũhoro ũcio nĩ wau. Mathayo 7:12 roiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio rĩ, maũndũ mothe marĩa mũngĩenda andũ mamwĩkage inyuĩ, mekagei omo onao, nĩ ũndũ ũguo nĩguo gatũrũ ka ũhoro wothe ona wa anabii, atĩ ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndũgeke ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ, tondũ tũrũ nĩ watho wothe, ta tũrore ũhoro wĩgiĩ maathani maya mana. Ta wĩũrie ũmũthĩ, angĩkorwo we nĩwe wombire thĩ na igũrũ na ũkĩũmba mũndũ, no wende arĩa ũmbĩte magĩe na ngai ingĩ, no wende matungatĩre ũngĩ? Ta wĩikie, ta rũgama hau ũguo, ta mũndũ nĩ arũgame hau ũguo mwena ũcio, ambe yũrie ciũria icio. Hihi rĩ, angĩkorwo we nĩwe mũmbi wa thĩ na igũrũ ũkĩũmba mũndũ na ũkĩũmba indo iria ciothe cibatiĩ iria ciĩkuo, ũgĩcoka ũkĩheana mawatho atĩ mũtikarĩage gĩkĩ, nao nĩ niĩ nyũmbĩte gĩkĩ, nĩ niĩ nyũmbĩte no mũtikarĩe.
no wende undu ucio uno na tondu thiini wa watho ni twiritwo ithuothe twi ngai thiini wa watho ni twiragwo ona inyuĩ mwĩ ngai kĩohĩ gĩkoiga atĩa we mũciari hau ũguo no wende maũndũ marĩa ũrera ciana ciaku ciĩke ciage kũigua ũciare mwana na menye ũhoro wĩgiĩ mũndũ kũgĩa mwana ti igũrũ rĩake ndarĩ independent atĩ nĩwe rĩu nĩwe wonire nĩwe wethire bado harĩ na guoko kwa Ngai ona gĩkorwo ũgũkorwo wĩ ithe kana wĩ nyina no ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ no we no wĩigua ũkenete hĩndĩ ĩrĩa wĩna ciana na nĩ ciaga gũkũigua hĩndĩ ĩrĩa wĩna ciana nĩ ciarega gũbuata kana gwathĩkĩra ũrĩa ugaga nĩkĩo tũrathoma tũkona atĩ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndũgeke mũndũ ũrĩa ũngĩ na ũkerwo atĩ kau nĩko gatũrũ ka ũhoro wa watho na ũhoro wa nabii ũguo nĩguo watho wothe ũmanicĩte ũguo ũrenda gwĩka ta wĩyũrie atĩrĩrĩ korwo nĩwe wĩ hau ũguo ũrenda gwĩka ũcio no wende gwĩkwo ũguo ũkamba ũkeyũria kĩũria kĩu hĩndĩ ĩyo angĩkorwo ndũngĩenda gwĩkwo ũtige gwĩka ũndũ ũcio wĩkĩte ũguo nĩ ũhingĩtie watho wothe ngĩka nĩ twanyitana wĩkĩte ũguo kũu nĩkuo kũhingia watho wothe na ndathiĩ ngĩroraga nĩgetha ndĩgeke atĩ tũtigakorwo tũtirĩ kuo nĩ ngatho Elizabeth Mugi thayũ rĩu rĩ tũkĩrore haha ũguo ũhoro wĩgiĩ watho na ũira tondũ nĩguo mũthingi wa ũhonokio kana ũrĩa gũtũrĩte kwĩrĩtwo ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio tĩ gwĩtĩkia tena kumbũra mũthingi wa ũhonokio nĩ kũigua Musa na nabii na nĩguo kũigua watho na ũira mũthingi wa ũhonokio angĩkorwo mũthingi wa ũhonokio nĩ watho na ũira nĩ kuga gũtirĩ ũndũ ũbatiĩ gũbingana na maũndũ ma merĩ rĩu Roma yamenya ũguo nĩguo guokire kũgayanĩtio maita merĩ ngurubu ĩmwe kiuga tũbuatage watho no tũtigabuate ũira ĩyo ĩ ngurubu ya kerĩ na ĩngĩ kiuga tũbuate ũira kana tũigue ũira no tũtikaigue watho maũndũ merĩ na ndanamwĩra nĩkĩo wĩkĩte ũũ gwĩka ũũ no kũhũthĩke mwena wa iria-inĩ na nĩkuo mũno na no one mũndũ agĩmaanisha araigua watho na ũira tondũ ũhoro wĩgiĩ nduma nĩ ũtũranaga mũno hakuhĩ na ũhoro wĩgiĩ ũtheri koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa Freemason egũkorwo agĩka ũũ ici igĩrĩ nĩ injiri igĩrĩ injiri ĩrĩa yokire kũrũa na ũira yokire kũrũa na watho ĩkaraga kanene injiri ĩrĩa yokire kũrũa na watho ĩkiuga andũ no maigue ũira mũtheri na injiri ĩrĩa yokire kũrũa na ũira ĩkĩgwatia andũ atĩ maigue ũira yani maigue watho mũtheri maũndũ macio merĩ tũramakora thĩinĩ wa mabuku ũhoro mwandĩke ti ũhoro wĩgiĩ atĩ tũ story tũkũheanwo
uhoro mwandike na rugi korwo ni uhoro mwandike niki githia na mbere andu magakorwo matingiona ni tondu atiriri uhoro uyu wa gucenjia uguo ukite na njira ya witikio ugakora andu ni meheo kiundu kiho gia kuonania ati undu ucio ni wathirire uhoro ucio ni wathirire thĩinĩ wa Bibilia ĩrũĩte na watho na ũira atĩa na Korani ĩrũĩte na watho na ũira atĩa si hamwe wa mbere nĩ tũĩ wega ona andũ arĩa tuge twanageria kũheana ũhoro wĩgiĩ watho ũndũ ũrĩa ũcemanagia naguo nĩ kwĩrwo atĩ watho nĩ wathirire watho nĩ wathirire wakora mũndũ akiuga watho nĩ wathirire ũngĩmũria no waninire guoga nĩ Jesu no amwĩria nĩ ha akoiga nĩ kwandĩka ibuku-inĩ rĩa Roma nĩ kwandĩka ibuku-inĩ rĩa Galatia nĩ kwandĩka ibuku-inĩ rĩa Efeso atĩ watho nĩ wathirire tukagĩa ningĩ thĩna ũngĩthiwĩra mũndũ atĩ Bibilia nĩ yugaga watho nĩ wathirire kwĩna andũ yani ũhoro ũcio nĩ ũgayanĩtie andũ wega tondũ ũngĩthiwĩra mũndũ mwĩra Bibilia yugaga watho nĩ wathirire he mũndũ angĩkwĩra we nĩ ũtarataũkwo we nĩ ũtarathoma wega atĩ tiga gũthoma na mwĩrĩ thoma na roho mũndũ ũcio ũmenye nĩ kũrĩ thĩna kana mũmenye nĩ kũrĩ thĩna mũndũ ũcio ũngĩikaranga wikare ta wiki ĩmwe kwa mũhiano ũkĩmũrie mũrũ wa baba nĩkĩ ũtarutaga wĩra thikũ ithathatũ kahurũka ya mũgwanja akwĩra ko toĩ watho nĩ wathirire no ũramwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ Bibilia yugaga watho nĩ wathirire akarega no ũngĩmũria nĩ haha oigĩte watho nĩ wathirire o mũndũ ũcio rĩu akorwo nĩ ariganĩrwo ũkũigua kũrĩa wamũkuũtagĩra atĩ kugaga watho nĩ wathirire no kwa gũkuũtĩra akwĩre watho nĩ wathirire koguo nĩ tũkoragwo yani andũ nĩ ta makorwo marĩ agũrũki na tita nĩ kũgũrũka tondũ mũndũ no ahote kũhold maũndũ merĩ mũndũ no ahote kũigua maũndũ yani mũndũ no ahote kwaragia maũndũ merĩ wega atarĩ na thĩna ndio ũrĩa tũranyitana ũmũthĩ ũcemanie na mũndũ ũmwĩre Bibilia-inĩ nĩ kũrĩ ciugo igĩrĩ Ngai akwĩra aca we nĩ ũtaranyita ciugo ti igĩrĩ ũcoke ũmũthomere maandĩko mũrĩ atĩrĩrĩ brother nĩkĩ wĩkaga na tũhĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere ũgakorwo wĩna tũhĩ nyũmba yaku ũkamũthomera Genesis 10:17 ũkamũthomera Thama 12 wamũthomera mawatho macio akanjia kuga ko toĩ nĩguo kĩrĩ ũndũ ũngĩ na mũndũ ũcio nĩ ũraregete nĩ kũrĩ maũndũ merĩ the same person mũndũ ũcio nowe ũraregete na andũ makorwo me comfortable biũ makona tarĩu ũngĩmũria haiya korauga ngambĩa ũkuona nĩ ũtaranyita atĩ ndũrĩ na mũtwe mwega yani tũkoretwo na kĩu nĩ kĩoho gĩa Saitani kĩtagwo kĩoho kĩa nduma ũndũ ũcio nĩ ũhanĩkĩte na nĩguo ũrahanĩka maũndũ marĩa makoretwo
magikika guku thi thiini wa uhoro wa Ngai gwakorwo kwina nja ithano mundu ena nja ithano mutwe no sawa na mundu ucio ona ungimurie ciragia akoragwo na nja imwe. Ungienda mundu oige Biblia ni ria nja igiri kana kwa muhiano ungienda kumenya maandiko maria mavingaga watho tathio thomithie watho wone maandiko maria ukurutirwo maingi muno megie watho no wathirire. No mundu ucio ungiuka muthenya ungi uhuthire maandiko macio mwire nona Biblia ni ugite maundu meri hana haha aukwira ni utaranyita ithuĩ kana andu ni makoretwo makiona thina ucio tokorwo tari tokorwo tutire sawa ona hanini. Tokorwo tutire sawa Kiona nitũrĩte kweli kana rĩu twĩ sawa tũthiĩ na mbere. Ndĩraigua ũguo tutigagĩkorwo atĩ tũrire tene atĩ thatho wa baba watho na injili nĩyo kĩhonia twĩ sawa, iko sawa kabisa, twĩ biũ, iko sawa. Thank you. Ndingĩathiĩ na mbere ngina mũkorwo mũkiuga rĩu rĩ ntathikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wĩgiĩ watho na ũira. Ta rĩu tũngĩũka kuga atĩ watho na ũira nĩcio muoyo, ona andũ no ũndũ ũcio haiya, ũndũ ũcio no wage kũingĩra meciria-inĩ watho na ũira wega, na nĩkĩo no tũcokera ũmũthĩ rũciũ na mũthenya ũcio ũngĩ watho na ũira irũmĩrĩrwo nĩcio muoyo. Na nĩ ũkuona andũ nĩ metĩkĩrĩte, ũkona thĩinĩ wa comment nĩ watho na ũira. Yes, watho na ũira, no nĩ kũrĩ thĩna, kwĩna thĩna. He maũndũ mangĩkorwo bado either wĩ mũheani wa ũhoro kana ũgĩbuata ũhoro ũkorwo thĩinĩ wa maũndũ megiĩ watho na ũira nĩ woneirwo kĩrĩi ndũrathĩka, kana tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ ũira ndĩrenda ndaũkĩke ũhoro wĩgiĩ ũira ũkaga kana ũrũmanagĩrĩra mũndũ aigua watho. Ndũngĩhota gũbuata watho, ndũngĩhota gũbuata ũira mũtheri, ndũngĩhota. No no ũhote gũbuata watho mũtheri, tondũ watho nĩ gĩko kĩu. No thĩinĩ wa watho bado nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte ũira mũnini, koguo indo ici nĩ iharũkanĩte. No rĩu mũndũ ndangĩũka auge atĩrĩrĩ niĩ nĩ buataga ũira no ndiguĩte watho, mũndũ ũcio nĩ mũkora. Na nĩho ndini ĩrĩa ĩhocetio, ndini iria ciothe ihocetio thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩgwĩtwo Biblia, ndini iria ciothe ihocetio haha nĩ ikirĩmaga gũkorwo igĩbuata injiri na matigwĩte watho. No ũhoro wĩgiĩ
ibuku rĩrĩ rĩngĩ ibuku rĩrĩ rĩgagĩkorwo rĩgĩka opposite ya ũguo. Rĩu nĩ harĩ thĩna. Ũngĩrora maumĩrĩra ma mũndũ ũrĩa ũbuatĩte Bibilia na ũrĩa ũbuatĩte Korani rĩ, ũhoro-inĩ wa ũira nĩ ta mathiaga kũhanana. Nĩkĩ? Ta rĩu ũhoro wĩgiĩ thĩinĩ wa Korani gũtirĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ Jesũ arĩ kuo. Ta rĩu Korani ĩkiuga kiugo nĩkĩo gĩatuĩkire Jesũ, yani Jesũ nĩ thĩinĩ wa Korani nĩ ĩretĩkĩra kiugo nĩkĩo gĩatuĩkire mũndũ. No ti ũguo tugaga, ti ũguo kũrĩ atĩ ũma wa ũhoro atĩ kiugo nĩ gĩatuĩkire mũndũ. Aca, Korani ĩkiuga atĩ kiugo nĩkĩo gĩatuĩkire mũndũ ĩ, ĩkoragwo ĩkĩmaanisha atĩa? Atĩ kiugo kĩrĩa kĩaheirwo mũraika akĩra Mariamu nĩ ũkũgĩa mwana ĩ, atĩ kiugo kĩu nĩkĩo gĩatũmire, kana kiugo kĩu nĩkĩo gĩatuĩkire mũndũ atĩ gĩa mwana. Ũguo ti kiugo kĩrĩa kĩa Ngai watho na ũira atĩ ciokire ci mũndũ. Tũnyitane wega, to Korani ndetĩkĩra. Koguo Korani ĩkĩoya Jesũ ĩramuoya ĩta rĩu ciugo icio cia gwetirwo nĩ mũraika Mariamu gĩa. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Jesũ ti kiugo na njĩra ĩyo. Jesũ nĩ kiugo atĩ nĩwe kĩrĩra kĩa Ngai kĩrĩa gĩokire gĩka mũndũ. Koguo hau ũguo tũkambia kũranwo na Korani. Rĩu ũguo tondũ he mũndũ ona agĩtũthikĩrĩria uguo atĩrĩrĩ, inyuĩ tũtiũranĩtwo na inyuĩ. Aca, tũranĩtwo biũ, tũtiraiguithania. Ũhoro wĩgiĩ watho na ũira tũtiraiguithania ona hanini. Tondũ Jesũ kuga kana mũrũ wa Ngai kuga nĩwe, tuge Jesũ kuga nĩwe kiugo, nĩ kuga nĩwe kĩrĩra kĩa Ngai kuma kĩambĩrĩria. No rĩu ĩyo tiyo meaning thĩinĩ wa Ũithĩramu. Meaning thĩinĩ wa Ũithĩramu nĩ kuga nĩwe, nĩ tamko. Kiugo kĩrĩa kĩarirwo Mariamu atĩ gĩa mwana, atĩ kĩu nĩkĩo Jesũ. Koguo Korani ĩkaregana na ũhoro wĩgiĩ Jesũ gũkorwo eho kuma kĩambĩrĩria. Nayo Bibilia kana abuati a Bibilia makorwo thĩinĩ wa bado ũndũ ũcio morĩte. Morĩte na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ tondũ rĩrĩa andũ megũthikĩria ningĩ bado ũhoro wĩgiĩ Jesũ atĩ magetĩkania nake arĩ kuo kĩambĩrĩria, kuma kĩambĩrĩria makanjia kuga arĩ kuo kuma kĩambĩrĩria Ngai mũmbi. We koguo ũhoro-inĩ wa ũira tũgakorwo ithuothe nĩ tuora. Angĩkorwo we ũkuga atĩ Jesũ arĩ kuo kuma kĩambĩrĩria Ngai, ũgakorwo ũrĩte. Nawe ningĩ mũndũ ũyũ ũngĩ ningĩ akarega akoiga Jesũ ndarĩ kuo. Ndĩkarĩ twanyitana? Jesũ ndarĩ kuo. Ndathiĩ ngĩrora tũtigagĩkorwo atĩ kanetiwaki nĩ gathire. Ndĩkarĩ twanyitana? Koguo ũhoro ũyũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ kini naguo biũ ũhoro atĩ ũhoro wĩgiĩ ũira. Yani ũhoro ũyũ nĩgetha understand mũndũ nĩ orĩte nĩ andũ matũrĩte metĩkĩtie. Niĩ nĩnjĩtĩkĩtie Ithĩramu nĩ morĩte, nĩnjĩtĩkĩtie nake Mũithĩramu, nĩnjĩtĩkĩtie Kristo nĩ morĩte. No mũndũ ũcio angĩrwo rũgamia morĩte nakĩ, ona ndarĩ.
ndari gutire kindu ena kio gia kuonania ni morite no hau uguo ya kigamba ni morite taru we tuge ungikorwo wi hau wi mukristo kana mundu ri wana korwo mukristo ajeta gukorwo muithiramu niki na wewe muithiramu wi wareta gukorwo wi mukristo niki na ho horo wigie muico ndini ici igiri igakorwo ikiu ya ndini ici igiri igakorwo ikiuga Jesu niwe ugoka rita ria keri oke honokia andu Korani ikiuga ni Isa bin Mariam niwe Jesu ni Isa mwana wa Mariamu ona Kristo makiuga uguo koguo thiini wa uhoro wigie muico thiini wa uhoro wigie uhonokio hindi ya muico injiri ici ndini ici igiri igakorwo ikinyitanira ndini ici igakorwo ikinyitanira igakorwo ikinyitanira riu ati haha atia riu twike atia na mafundisho maya uguo kana uhoro wigie githomo giki kirorira ngina kuri andu aria maraheana uhoro tondu aria turang'ethanira nao ni ugi muno no ngiaga kuhuthira onawe ugi wa Ngai ni ukora ni woka nja ni wagwa nja koguo ngina uheani wa uhoro ugakorwo ni uraingirirwo ugakorwo yani no ukorwo nduri yani ugakorwo nduri sawa thiini wa maundu maya tondu uhoro ugushifti o hanini taru kwa muyano thiini wa Biblia kethome Timotheo wa keri 8 Timotheo wa keri 2 bado 2:8 tora uririkanaga Jesu Kristo we waikurukire akiuma wariukire akiuma kuri aria akuo na ari wa ruciaro rwa Daudi ota uria kuonanagio ni uhoro uria mwega uria nduire hunjagia ha ni twerwo Jesu ni muru wa Daudi tuongerere hau ungikurwo we ugaga Jesu ni muru wa Daudi hohoro wa uira ni urite angikorwo ugaga atia Jesu ni muru wa Daudi uhoro-ini wa uira ni urite angikorwo ugaga Jesu ndari kuo hohoro wa uira ni urite angikorwo ugaga Jesu niwe Ngai mumbi hohoro wa uira ni urite tathikiriria niki giki giatuma gutwike ati muregani akorwo agifundithania ati Jesu ni muru wa Daudi Jesu ni muru wa Daudi atia niki giatuma uhoro uyu ukorwo tondu hindire ukorwo na thu ndukanahuthie ciugo iria iroiga taru ungiona thu ya kuhurira makofi kwire no wageria menya he handu harathi hakagia thina rĩrĩa tũgũthoma ibuku rĩa Malaki 3:1 atĩrĩrĩ nĩngũtũma mũrekio wakwa nake athondekithĩrie kĩng'arakuo gĩakwa nake Mwathani ũcio mũtũire mũragĩrĩria nĩakaguthũka na ihenya atonye hekalu yake thĩinĩ ona ningĩ mũrekio ũrĩa mũiguithania wa kĩrĩkanĩro o ũrĩa mũkenagio nĩwe nĩagoka onake
wa mbere nĩ tũĩ wega atĩ Biblia nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo ciugo igĩrĩ, koguo mũndũ no oke ona gũthomithania na morathi nĩ merĩ. Mũndũ no oke gũthomithania ahũthĩre ciugo ici no acitaũre ũndũ ũngĩ. Tambe tũmenye atĩ thĩinĩ wa verse ĩno nĩ tuonaga wega atĩ arekio nĩ erĩ, mũrekio ti ũmwe, arekio nĩ erĩ na mwathani ũmwe. Mũrekio wa mbere nĩ Johana, tondũ Johana arĩ mũndũ. Johana arĩ mũndũ, arĩ mũrekio. Na Johana areketio kĩrĩa kĩendekanaga harĩ we nĩ ũhoro ũcio kire naguo, ona ti mwĩrĩ ũcio wake, tondũ mĩrĩ yarĩ mĩingĩ mũno. Nĩ kwarĩ na andũ aingĩ mũno mahanaga Johana, no tio mahũthĩrirwo, no matietirwo Johana mũbatithania, nĩ tondũ kĩrĩa okĩte nakĩo nĩkĩo kĩarĩ na minini, nĩkĩo kĩarĩ na minini thĩinĩ wa ũhoro. Johana mũbatithania, thutha woguo mwathani agĩũka. Mwathani ũyũ ndaretwo mũrekio. Twambe tũnyitane verse ĩno kana mũhari ũyũ wa kerĩ. Mũhari ũyũ wa kerĩ mũhari ũyũ wa kerĩ ndũreta Jesũ mũrekio. Mũhari ũyũ wa kerĩ ndũreta Jesũ mũrekio, ũramwĩta mwathani, tondũ he tofauti ya mwathani na mũrekio. Ona Jesũ gwĩtwo mwathani nĩgetha andũ matikahĩngĩke. Ndangĩtirwo mũrekio tondũ nĩwe ũrekio wa Ngai. Koguo bado thĩinĩ wa ũira ũngĩta mũndũ ũngĩta Jesũ mũrekio, bado ũhoro-inĩ wa ũira nĩ ta tũrona ro hanini, nĩ tũrona kidogo. Atĩ kuma Johana oke, mwathani oke atonye hekarũ yake thĩinĩ ihenya, aguthũke na ihenya atonye hekarũ yake thĩinĩ. Ũguo nĩguo gwathire, tondũ hekarũ nĩ ya kiugo, hekarũ nĩ ya watho wa Ngai, hekarũ nĩ ya watho na ũira. Agĩũka atonyete thĩinĩ. Ona ningĩ mũrekio ũrĩa mũiguithania wa kĩrĩkanĩro. Haha twĩna mũiguithania wa kĩrĩkanĩro, ta thikĩrĩria, haha nĩho mbara ĩrĩ. Nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ, injiri ĩno nyandĩke ya kũregana yandĩkwo watho ũkĩte, anabii magoka, Johana agoka, ona mũrũ wa Ngai agakorwo nĩoka. Twambe tũnyite wega, tũgakorwo tũtigĩtie ũmwe tu, tũgakorwo tũtigĩtie ũmwe tu. Ũmwe ũyũ nũ? Injiri ĩno yoka twĩna, njokere rĩngĩ, twĩna watho, twĩna ũira, ũhoro wĩgiĩ gũka kana gũkinyanĩra kwa ũrathi. Gũkinyanĩra kwa ũrathi tũgakorwo gatũrũme nĩoka, ona mũharĩria wa gatũrũme nĩoka. Tũgathiĩ ũguo tũikũrũkĩte. Rĩu aregi watho magakorwo nĩ moka, aregani na ũhoro wa Ngai magakorwo nĩ moka. No ta thikĩrĩria, thutha wacio gũka
bara nene magakorwo mambikira muiguithania wa kirikaniro, bara nene igakorwo i hau atia. Number 1, tugakorwo tugithoma muiguithania wa kirikaniro ni amba uhoro ucio wake kana guka gwake ni kwamba kwanyitithanio na guka kwa Jesu. Yani Jesu ni ahingirio uhoro ucio ni watuika uguo, uhoro ucio ni wahingirio ni Jesu, uhoro ucio wajia kuhunjio uguo, na niguo kuri nginya umuthi, niguo kuhunjagio, niguo gukoretwo gukihunjio. Uhoro ucio ni wahingirio ni Jesu. Uhoro uriku? Uhoro wa muiguithania wa kirikaniro. Uhoro ucio ti wahingirio ni ki? Ni Jesu. No gakwa muiguithania wa kirikaniro kuma hau gutibati gukorwo na dini cigana igiri, andu matibati gukorwo mena maundu maigana meri. Koguo dini igakorwo ni cia ng'ethera, dini cieri, dini ya urio nayo mutho igakorwo ni ya ng'ethera uhoro wigie riuka ria muiguithania wa kirikaniro muru wa Daudi. Dini cieri igakorwo ni cirarwa na uhoro ucio. Riuka ria muru wa Daudi. Dini ikageria guthondeka niokire ona ringi na ringi uhoro ucio ugakorwo ndungiariririo, ona andu matinginyita. Yani maundu magakorwo yani no mataukirwo wega. Taruta turore uhoro wigie riuka ria muigu tatombe tuyurie tucoke hathutha nigetha andu manyite ni atia turoiga. Hindi ya tuguthoma Bibilia muthenya wa umuthi, Bibilia ino ti ya Kenya. Bibilia ino ndiandikirwo Kenya, yani kihumo kia uhoro uyu ti Kenya. Mundu Jeremia, Isaya, Danieli acio ti ya Kenya, acio ti Kariuki na Kamau na Odhiambo na Omweri na Mugaka na Mutiso. Asa ti acio, tutirona maundu ta macio. Ati na Musyoka na Musyoka. Koguo Bibilia ti ithuĩ twandĩkĩte, yani kihumo gitu, yani kihumo kĩayo ti gũkũ Kenya. Bibilia yumĩte kũraya. Na rĩu rĩ, nĩgetha andũ mahingũke maitho tondũ ũhoro-inĩ waigie ũira, andũ mamenye atĩrĩrĩ, ũkwo ũmagie nĩ ũndũ ta ũrĩkũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩkorwo andũ matirataũkwo? Ta tũrore Bibilia ĩno tũrathoma tukauga Isaya augire, Jeremia augire, Musa akiuga Bibilia ĩno ti ya Kenya. Aca, ndiumĩte Kenya. Na gĩkorwo Bibilia ĩno ndiumĩte Kenya Kenya ĩrokĩra ho ũrathi-inĩ wĩmbĩrĩrio ũguo. Kenya ĩrokĩra ho ũrathi-inĩ. Tondũ ngĩkorwo nĩ tũgũthoma Zefania 3:8 tuone atĩ Ngai nĩ agoka acokanĩrĩrie andũ thĩ yothe kuma Kenya. Nĩkĩ? Hau tarũ ngĩũria nĩguo nakorwo atĩ Ngai kana mũtaratara wa Ngai ahũthagĩra andũ erĩ.
ahuthagira ngurubu igiri. Utumo wake ni maita meri. Hena utumo wa direct, utumo wa indirect, no utumo wa indirect. Hindi ria thi yurite muno yora piyo Ngai akenda gwika ituika ahuthagira utumo wa direct. No utumo wa direct riria uguthie na mbere niguo hagiaga maundu ma kumakania tondu kirahuata gukiuru no nginya kirutanio. Kiria angikorwo ni kurahanditwo thawani no nginya munyo. Ucio niguo utumo wa direct. Na utumo wa indirect na niguo wa uira ukaga gucokereria andu cokai. No ni hakinyaga handu utumo wa indirect kana utumo wa uira ugakorwo ru ni ta uratherenda kidogo, ugatigirwo ru utumo uria wa direct. Utumo wa uira ndurathagwo giuka. Aya ndigana turanyitana. Utumo wa uira wa Ngai eti watho na uira. Utumo wa uira taruku kya muhiano munabii ndarathagwo ni agoka. Ndego gori getha andu mataũkwo wega. Munabii ndarathagwo ni agoka. Munabii ni ugokaga agoka akiugaga maundu mukero muthi mena watho. Munabii ndarathagwo. Uria ũrathagwo ni mundu kiwango gikirite kia munabii, mundu ta Johana. Mundu ta Johana mubatithania tondu ucio ni akirite kiwango kia nabii. Mundu okorwo ta Musa ni angiarathirwo. Taru hindi iria Ibrahimu ni erirwo ati ciana cia ruciaro rwake ni rugathie ukombo-ini miaka 400 na mwisho Ngai ni agoka kumahonokia. Ngai ndatumire kiugo githie gikamahonokie literally, atumire mundu wetagwo Musa athie na kiugo nigetha andu mahonoke. Ndatumire kiugo, yani Ngai ndathire kwanirira ati riu ihinda ndaikinyu mai uguo ni gutuma na atumire ugikorwo na mwerekera umwe. Noguo niguo gwakorirwo gugithie. Na hindi yo niguo Ngai arutire andu ukombo-ini, agicoka akiranira atiriri 14 ibuku ria gucokerithia maathani. Okuo ringi ningatuma mundu uhana tawe. Haha Ngai ndarauga ati ningatuma kiundu kihana ta giki turare nakio. Arauga ningatuma mundu nigetha arie ciugo. Tathikiria thina munene. Thikiriria ithina munene haria urokira. Kuringana na Ithiramu gucokerithia maathani 18 ati ni Muhammad ni warathitwo hau ni agoka acokanirie thi yothe. Riu ndacokaniriirie andu magatigwo makirwo nio maregire. Ni nyimwaregire. Ndacokaniriirie gakorwo ihaka ya thamaki wa thayo kana uhoro wigie muru wa Daudi ugakorwo bado no wabingwo na njira iyo ni tondu andu ni manjia kuonio ni ng'ania
tathikiriria uhoro wigie mũrũ wa Daudi kana riuka ria mũrũ wa Daudi rĩrĩ rĩ Deuteronomy 18:18. Ahũthĩri a Bibilia makerwo ũcio nĩ Jesu na nĩokire. Na ahũthĩri a Korani makerwo ũcio nĩ Muhammad na nĩokire. Kana tiguo gũthiaga. Ũguo nĩguo gũkoretwo gũgĩthiĩ kũringana yani matiuga nĩwe mũrũ wa Daudi, ũnyite wega tondũ nginya ũrathi ũrĩa wa mũrũ wa Daudi ti Tamari, no atĩ nĩwe mũndũ ũrĩa warĩ oke anyitithanie thĩ no ndanyitithanirie no nĩakuire. Ũrĩa warathĩtwo agoka kumana na tinothomi nikio bakauga atĩ Muhammad ona ndathomete, kauga nĩ afiti hau akanjia kũhũrĩrĩrio hau ũguo nĩwe. Koguo ũira ũgakorwo ũkĩgwa kana ũira ũgakorwo ũkĩgũithio na njĩra ĩyo. Twacoka thĩinĩ wa Bibilia mũrũ wa Daudi kana mũiguithania wa kĩrĩkanĩro akerwo nĩwe Jesu, koguo bado ũira ũkarwo naguo. Tũngĩcoka tũnyitanire tuge atĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũhoro wĩgiĩ mandũ bado ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Daudi tũkorwo tũkĩrũa naguo, twanyitanire na Roma kũrũa na ũhoro, tondũ ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno. Mũndũ angĩ maũndũ marĩa mahandĩkaga gũkũ nĩ ũndũ ũngĩrĩhĩrwo bilioni tũcenjie atĩ ithuĩ tarũ ingĩtĩkĩra gũkorwo atĩ nĩndoiga atĩ Jesu nĩwe mũrũ wa Daudi, yani ũcio nĩ ũhotani thĩinĩ wa Roma. Koguo angĩkorwo nĩ ũhotani mũnene mũno mũndũ angiuga Jesu nĩwe mũrũ wa Daudi, ũngiuga ũguo nĩ ũhotani mũnene mũno nĩ ũngĩgĩikara ũguo wanjie kuuga Jesu nĩwe mũrũ wa Daudi wĩ wiki, kana uge ona gũtirĩ mũrũ wa Daudi. Hihi tũtingĩkorwo twĩ kĩondo kĩmwe tu, tũtingĩkorwo nĩ twaingĩra kĩondo kĩrĩa rĩu nginya tũtarĩ arĩhe, kĩondo kĩrĩa gĩa kuuga atĩrĩrĩ kuuga Jesu nĩwe mũrũ wa Daudi no ũndũ ũmwe na kuuga Jesu nĩwe Kristo. Na kuuga Jesu nĩwe Kristo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ Kristo nĩ warĩkia naguo. Mũndũ angĩkorwo nĩ ekũrũa na ũhoro wĩgiĩ mũiguithania wa kĩrĩkanĩro as person, tũnyitane wega, physical thing, mũndũ ũroneka ta Kamau cigaka ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Daudi kana mũiguithania wa kĩrĩkanĩro nĩ kuuga ũhoro wĩgiĩ Mesia hatirĩ. Na angĩkorwo ũhoro wĩgiĩ Mesia hatirĩ nĩ kuonania na ũhoro wĩgiĩ Mesia nĩguo main thĩinĩ wa ũira, nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno atĩ andũ nĩ morire nĩ magacokio. Na angĩkorwo nĩ tũkũrũa kana tũngĩaga gũtaũkwo ũhoro wĩgiĩ ũiguithania kana mũiguithania wa kĩrĩkanĩro injiri ya Kenya tũtimĩũĩ, tũtiũĩ ũhoro wa Kenya, tũtiũĩ ũhoro wa Kenya na njĩra ĩrĩkũ. Ta twĩyũrie haha kĩũria kĩrĩa tũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, Bibilia ĩno tondũ ti ya Kenya Bibilia ĩno tondũ ndĩandĩkĩirwo Kenya ũhoro ũyũ tondũ ndumĩte Kenya Kenya ĩrokĩra ũhoro thĩinĩ
angĩkorwo ũmũthĩ ũyũ taru andũ no merwo atĩrĩrĩ hatarĩ mwerekero ũmwe wa mũiguithania wa kĩrĩkanĩro, na nĩkĩetagwo ũguo, hatarĩ mwerekera wa mũiguithania wa kĩrĩkanĩro, angĩkorwo no tũnyitane, bata wa ũrathi wa Kenya nĩkĩ? Bibilia ĩno ĩndirĩ kuo Amerika, ithe ndirĩ kuo Australia, ithe Bibilia ĩno ndirĩ kuo Middle East, ithe Bibilia ĩno ndirĩ kuo Europe na South America, Bibilia ĩno ĩndirĩ gũkũ Africa. Ĩni kĩgiria gĩa tũmĩthome tũcokerere Ngai nĩkĩ tũkanjia kũheo ũrathi wa atĩ kuma Kenya andũ nĩ magacokerera Ngai? Why Kenya? Nĩkĩ Kenya? Nĩ tondũ mũiguithania wa kĩrĩkanĩro nĩguo akoima. Ũndũ ũcio nĩguo ũrwagwo naguo mũno nĩ mbũtũ ya nduma, na nĩkĩo ũhoro ũcio nĩ wahũrirwo mũno nĩ injiri ici igĩrĩ cia nduma. Ũhoro ũcio nĩ ũrũĩtwo naguo mũno makĩria ma mũno. Ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩrwo naguo mũno. Ũhoro wĩgiĩ Kenya atĩ nĩ ũkoima, ũhoro ũcio nginya ũgeretie nginya kũgitĩrwo ndũkanahanĩke. No makamenya atĩrĩrĩ, no mahotire kũndireithia o hanini ũguo andũ makorwo ta marate mbaũ, no matingĩhota kũũtĩria tondũ nĩ ũrathi wa Ngai. Matingĩhota gwĩka atĩa? Matingĩhota kũũtĩria. Rĩu angĩkorwo matingĩhota kũũtĩria no nginya maikarage makĩrũaga naguo mũno, na nĩgetha andũ makaũrega magĩe na andũ aingĩ megũkua me mwena wao. Ndikana tũĩ gũtũ, nĩgetha andũ aingĩ makue me mwena wao. Rĩu rĩ, ũngĩregana na ũhoro wĩgiĩ harĩa tuge ũngĩkorwo mũiguithania wa kĩrĩkanĩro hau nĩ wora, ũtanathiĩ kũnene biũ, angĩkorwo nĩ wora harĩa mũiguithania wa kĩrĩkanĩro hau nĩ wora, ũhoro wĩgiĩ Kenya nĩ ũrĩte, ũhoro wĩgiĩ Mesia nĩ ũrĩte, ũhoro wĩgiĩ Jesũ nĩ ũrĩte, ũhoro wĩgiĩ anabii nĩ ũrĩte, tondũ anabii makuire metereire kuona atĩ andũ arĩa mekomĩrĩria kumbũra maathani kĩũndũ kĩu ũrĩa gĩgoka. Ũhoro ũyũ ũkarathwo ũkerwo atĩrĩrĩ, Jesũ akĩaria atĩ gũgakorwo ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Nuhu, gũgakorwo hĩndĩ ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Nuhu. Hĩndĩ ya Nuhu nĩkĩĩ kwarĩ? Hĩndĩ ya Nuhu nĩ kwarĩ na mwerekero ũmwe, gũtirĩ andũ maugaga atĩ ũgwĩka nĩ wega na angĩ makauga gwĩka ti wega. Kwarĩ na mwerekero ũyũ, mwerekero ũmwe. Andũ nĩ make thabina nĩ kũroira mahonokio, angĩ makauga aca. Gũtiarĩ atĩ na andũ marauga atĩrĩrĩ, gũtiarĩ andũ marĩ hau gatagatĩ atĩ gũtirĩ injiri yarĩ atĩ andũ maraka mbathi atĩ nĩ gũkura atĩ andũ make mbathi. Ona andũ arĩa maugaga nĩ makahaica mĩtĩ, gũtirĩ mũndũ oigaga atĩ nĩ gũkura twaice mĩtĩ, aca. Maugaga ona kũngiura tũkaica mĩtĩ. Ndĩgana nyita. Koguo ti ũhoro wĩgiĩ atĩ ona atĩ nĩ moĩ ũhoro ũcio atĩ nĩ makahaica mĩtĩ. Rĩu ona mareganĩte na ũhoro ũrĩkũ? Koguo ũhoro ũcio ũkĩhanĩka, ũhoro wa Nuhu kwarĩ na mwerekero ũmwe, ũguo noguo mũrũ wa Ngai ugire gwakorwo na kĩ? Na mwerekero ũmwe. Mwerekero ũmwe.
mwerekero uyu umwe uroka atia tondu niguo uroka ihinda ria mwisho. Haha riri nirio riuka ria Ngai ria keri riria oigire ningatuma mundu hana ta Musa. Uhoro ucio wandikitwo haria thiini wa Deuteronomy, thiini wa mabuku maria makorwo makierethera uhoro mutauku. Gituone yeni tiga no twanyitana thome maandiko meri ndirerwo thome haha Mariko 10:47 nake aigua ati ni Jesu uria wa Nazarethi agiitika kwanirira akiugaga Jesu mũrũ wa Daudi. Na andu aingi makimukania makimwira ati akire nake no kwanirira acokire kwanirira o muno, mũrũ wa Daudi njiguira tha. Hau ni undu wa kuga Jesu ti mũrũ wa Daudi, nikio gitumi kia riandiko riu. Na Luka 18:38 no Luka 18 nake akianira akiuga atiriri Jesu mũrũ wa Daudi njiguira tha. Aririe tathikiriria. Israeli nikuo ikaine ni gugoka mundu kuma nyumba ya Daudi. Urathi ni oigaga tunyitane wega na Kenya nayo no Jacqueline Njiru. Tathikiriria. Nikuo ikaine wega kana urathi ni woigite no gatariria wega ni gugoka mũrũ wa Daudi oke ahande uthamaki. Oke ahande uthamaki wa Ngai guku thi. Ndikwari uguo. Urathi ni morathi maingi muno, ona githomo kiu ni kinene muno kana gina kiari kinene muno. Uhoro wigie uhonokio ni ugoka na mundu kuma nyumba ya Daudi, mwana wa Daudi. Isaya akiratha Daudi ni ereirwo wakorwo ni kurathitwo maita maingi muno. Na tulio hau ni kwari na urathi wa mũrũ wa Ngai. Kwina urathi wa mũrũ wa Ngai ni wagaga gutaukika, na kwaga gutaukika andu ni maonyitithanagia na urathi uyu wa mũrũ wa Daudi. Kwina urathi wa mũrũ wa Ngai na urathi wa mũrũ wa Daudi atia. Ni kuri na urathi wa mundu ugoka hurwo iboko, na ni kuri urathi wa mundu agoka oragane. Isaiah 53 Isaiah 11 ndikare turanyitana. Riu tora twero ni Malaki 3
imwe tondu Malaki riu ni ibuku ria muico rihuthagirwo riu ni andu acio Judaism. Athikiriria riorathi tondu thiini wa mubango Bible Tanakh ndikore bangitwo na mubango ubangite Biblia no ibuku riria Malaki ria muico riorathi atiriri nigutuma murekio wakwa nake athondekithirie king'arakiwa giakwa nake mwathani ucio mutuire muragiriria. Tathikiriria hena kiugo kirerwo mwathani uria muragagiriria ti inyue. Haha tutiraria na andu aria moi uhoro, haha tutiraria uhoro wigie New Testament mwanjie kuria ati uria turagiriria ati no ati uria twetagira thiini wa Israeli hindi iria morathi mathomwo he urathi utataukaga makoria nake uyu nu tondu ithuĩ tũĩ ũrĩa woka gũtũhonokia nake ũyũ ũroka atuĩke igongona atĩ nĩ ũndũ wa thakame yake ũyũ nu koguo nĩ matũraga moragĩrĩria. Nĩguo agakĩrwo atĩrĩrĩ mwathani ũrĩa mũragagĩrĩria nĩ agoka aingĩre atonye hekarũ yake thĩiniĩ. Ũcio nĩ mũrũ wa Ngai, nĩwe matũraga matata nginya ũmũthĩ, nĩwe ũrathi wao matarĩ mataũkwo na matiataũkirwo na matianyitaga. No rĩu nĩ wagĩkoraga atĩrĩrĩ andũ matindĩkwo mũno manyitithanagia ũrathi ũcio na wĩgiĩ mũrũ wa Daudi. Rĩu tondũ nĩ kwarĩ na ũndũ ũcio wa kuga atĩ nĩ gũgoka nĩ gwetha atĩa nĩ gũgoka mũndũ kuma nyũmba ya Daudi rĩrĩa Jesu okire akĩringaga ciama makiuga haya titarĩngĩ ũcio nĩwe mũrũ wa hatirĩ ũndũ ũngĩ ũcio no nginya akorwo mũrũ wa Daudi. No rĩu atĩrĩrĩ andũ arĩa moĩ ũhoro ũcio nĩ maregire hindi ĩrĩa Jesu atahingirie ũrathi wa kũrehe ũthamaki gũkũ thĩ, makiona kakũrarĩ ũndũ ũngĩ. Na rĩu nĩgetha Jesu ababanue amonie nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ti ũcio nĩ gwathire ũũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo Mathayo kethome ndagĩka ĩmwe thome haha Mathayo 22 kwanjia 41 nĩho ndĩrenda gũthoma. Mathayo 22 kwanjia 41. Mathayo 22 Jesu akĩgeria kwerethera maũndũ macio nĩgetha andũ mataũkwo, nĩgetha magerie kuona, nĩgetha andũ magerie kũhingũka maitho. Nĩ kũrĩ maũndũ maigana, nĩ kũrĩ maũndũ merĩ ũrĩa nginya ũmũthĩ andũ matarĩ mataũkwo. Mathayo 23 kwanjia 41 rauga atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩyo monganĩte 22 kwanjia 41 Jesu akĩmoria atĩrĩrĩ ha ũhoro wa Kristo mugaga atĩa? Nĩ mũrũ waũ? Makĩmũcokeria atĩrĩrĩ nĩ wa Daudi. Tamba tũmenye atĩrĩrĩ andũ aya matiahĩtĩtie kuga Jesu kana kuga Kristo nĩ mũrũ wa Daudi. Mugaga atĩa? Nĩ mũrũ waũ? Makiumwĩra nĩ wa Daudi. Nake akĩmoria atĩrĩ nĩkĩĩ gĩatũmire Daudi arĩ na roho amwĩte mwathani wake rĩrĩa oigire
Mwathani nĩerire mwathani wakwa atĩrĩ, ikara thĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, mũiga ngaiga thũ ciaku rungu rwa magũrũ maku. Rĩu rĩ, okorwo Daudi nĩamwĩtire mwathani, angĩkĩhota atĩa gũtuĩka mũrũwe? Yani Daudi agĩakorirwo atĩa thĩinĩ wa roho, auge atĩ ete mũrũ wake mwathani. Haha endaga gwĩka atĩa? Endaga kũmonia hena ũndũ ũngĩ. Ũhoro ũcio meugaga atĩ, tondũ matũraga makauga atĩrĩrĩ, Zaburi 110, mwathani nĩerire mwathani wakwa atĩrĩrĩ, atĩ mwathani ũcio ũrerwo atĩ mwathani ũcio erirwo nĩ mwathani atĩ nĩ Ngai weraga Mesia, atĩ nĩ Ngai weraga mũrũ wa Daudi. Rĩu agakĩũria atĩrĩrĩ, nĩgetha mũgĩtaũkwo, nĩkĩ gĩagĩtũmire amwĩte mwathani? No Daudi ndangĩta mũrũ wake mwathani. Ũcio Daudi etaga mwathani nĩ kiugo. Ũhoro kuma, tondũ ũhoro nĩwe warĩ mwathani wa Daudi. Nake haha ũguo Ngai arera kiugo atĩrĩrĩ, ikara haha guoko-inĩ gwakwa ikara haha guoko-inĩ kwa ũrĩo. Mũndũ ũgwĩtwo Stephen, mũndũ ũgwĩtwo Stephen, rĩrĩa ahũragwo na mahiga onire igũrũ rĩahingũka, onire atĩa? Nĩkĩonire Jesũ guoko-inĩ kwa ũrĩo. Rĩu kiugo gĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo, ikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo, o taugu harĩ. Rĩu araria ũhoro wĩgiĩ kiugo, nĩ ũndũ mataũkagwo nĩ Mesia. Rĩu rĩ, nĩndaga kũmonia ũrathi ti ũyũ ti ũmwe, na ũrathi ũcio marigagwo mũno, ũrathi ũcio marigagwo nĩ ũrĩkũ nĩguo njũkĩte kũhingia. Jesũ nĩndaga kũmonia ũguo, ũrathi ũcio mũtataũkagwo rĩu nĩ hĩndĩ njũkĩte kũũhingia. Koguo Jesũ akiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ mũndũ ũcio akiuga atĩ mũrũ wa Daudi njiguĩra thayũ. Na no ingĩ Batimayo ũguo, mũtumia ũrĩa Mũkanani harĩa Mathayo 15:21-22, hau nĩaramwĩta mũrũ wa Daudi. 21-22-23 hau ũguo nĩaramwĩta bado, no maramwĩta tondũ nĩwe wetagĩrĩrwo. Kwa mũhiano, andũ Ethiopia hena andũ yani mesiragia kana tuge atĩa, kana tũtarĩria atĩa haha ũmũthĩ ũyũ, andũ Rastafarians kĩani mũgo rĩtwa rĩu rĩtagwo atĩa, andũ acio tuge andũ arĩa Rasta, makoragwo moĩ mũndũ ũgwĩtwo Haile Selassie nĩwe mũrũ wa Daudi, na Haile Selassie nĩguo nĩ mũrũ wa Daudi, nĩguo ũguo nĩguo, not the son of man, no mũrũ wa Daudi. Nĩguo rĩu rĩ, mũndũ Haile Selassie to agĩũke auge atĩ onake angiuga atĩ ũkĩra andũ moigaga. Ta rĩu kũngĩtua kwandĩkwo ũmũthĩ ũyũ, kwandĩkwo maũndũ marĩa meragwo ithe gũtikwandĩkwo kwĩrwo Haile Selassie he mũndũ wamwĩtire Mesia, ithe tiguo. Ũhoro ũcio rĩu nĩ watuĩka nĩguo
tondu ni mundu ni anirira auga ati mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Ndiĩ kana twanyitana Jacqueline. Thengio. Rĩu rĩ hangĩkorwo nĩ kũrĩ thĩna mũingĩ mũno, na thĩna ũyũ nĩ ũthiaga ũkagĩa thĩini nginya woho. Ciugo ici no nginya irorwo wega, kana ũhoro ũyũ no nginya ũrorwo wega, ũhoro wĩgiĩ watho na ũira, andũ mataũkwo ũira na andũ mataũkwo watho, tondũ watho nĩ waheanirwo karĩa kĩambĩrĩria nĩ Ngai. No watho andũ mataũkwo ndũngĩĩcokia, yani watho ndũngĩĩcokia, rĩu no wacoka. Ũhoro wĩgiĩ gũcokia watho no nginya hahũthĩke ũira. Atĩa? Yani watho ndũngĩũkĩra ũguo atĩ ũyũ ti rĩu mũthĩ ũyũ atĩ tondũ nĩ matuĩka watho. Atĩa? Nĩkĩ? Ta mũndũ nĩ eyũria atĩrĩrĩ, kwaga kũruta wĩra thikũ ithathatũ ũkahurũka ya mũgwanja itua nĩ gĩkuũ. Itua rĩa kĩ? Rĩa kwaga kũruta wĩra thikũ ithathatũ ũhurũke ya mũgwanja nĩ gĩkuũ. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte tũkorwo tũtikuĩte? Tondũ twanaruta wĩra mũcibi nĩkĩ kĩagiririe tũkue? Ndĩra thome message ĩ haha. Na pin message ĩ haha. Nyambe pin message ĩ haha ĩrĩa yathomwo ĩrandĩkwo. Mũriũki aroria ndagĩtarĩ reke tũcokie message ĩno. Mũriũki, so who is number 1 Messiah, number 2 Christ, number 3 Jesus, number 4 son of David? I am now twist as a roast. Thikĩrĩria Wangeci nyambe njokie kĩũria kĩu. Messiah tirio exactly nyambe njuge ũguo, no nĩ rĩtwa rĩa Kĩhĩbrania, narĩo Kristo Christ nĩ rĩa Kĩngiriki. Tamba tũnyitane wega. Messiah na Kristo tuge menda kũrehe meaning ĩmwe ya mũitĩrĩrie maguta wa Ngai, yani ya mũitĩrĩrie maguta wa Ngai, ya kuga mũitĩrĩrie maguta. Messiah na Kristo nĩ kuga, na Gĩkũyũ nĩ kuga mũitĩrĩrie maguta. Nĩtwanyitana? Wangeci ĩkorwo nĩ tũranyitana. Messiah na Kristo nĩ kuga, kana Christ nĩ kuga mũitĩrĩrie magu. Messiah nĩ mũndũ wĩna kiugo, kana nĩwe mũitĩrĩrie, yani nĩ mũndũ wĩna kiugo, ti kiugo. Messiah ti kiugo, Kristo ti kiugo. Na marĩtwa maya nĩ tuge Kristo nĩ Kĩngiriki na Messiah nĩ Kĩhĩbrania. Kristo kana tuge tũhũthĩre Messiah. Messiah nĩ kuga mũitĩrĩrie magu, nĩ mũndũ mwamũre na kiugo, tondũ maguta yani thĩinĩ wa Ngai amũraga mũndũ na ũhoro. Waheo ũhoro nĩ Ngai ũtware ũtuĩkaga mũitĩrĩrie maguta. Nĩtwanyitana? Messiah network come back please.
Mesia na andũ othe manyite haha. Mesia nĩ mũndũ wĩna kiugo na kana nĩ mũndũ mwamũre nĩ Ngai. Na nĩguo gũtaragia ngauga atĩ Mesia mũnabii nĩ Mesia, mũthĩnjĩri Ngai nĩ Mesia, nĩ Mesia, mũthamaki ta ũrĩa Daudi arĩ Mesia. Nĩ Mesia, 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 Mesia. Arĩ Mesia. Johana Mũbatithania arĩ Mesia. Acio othe nĩ Mesia, Mesia, Mesia. Mũndũ wothe mũhũthĩre. Musa arĩ Mesia. No rĩu kando noguo twĩna the Mesia. Tũnyitane wega. Twĩna kĩ? Twĩna the Mesia. The, yani thutha woguo wothe ũguo ndirarora kana nĩ njokire. Andũ acio othe aitĩrĩrie maguta matungate wĩra wa Ngai othe nĩ Mesia. President ũrĩa twĩ nake kana president marĩa mekuo maitĩirio maguta nĩ kuga nĩ makristo. Nĩ Kristo. Kristo nĩguo mũitĩrie maguta andũ matikamake. Nĩ matikamakio nĩ ũhoro ũcio tondũ andũ no magĩthitũke. Ndigana tũgata gũkũ ũhoro wĩgiĩ Mesia na Christ. No nĩ kũrĩ the Mesia, the Mesia, Mesia ũrĩa ũmwe. Mesia ũrĩa ũmwe. Mesia ũrĩa ũmwe nĩ mũrũ wa Daudi, mũiguithania wa kĩrĩkanĩro. The Mesia. Ona mũrũ wa Ngai nĩokire ahana ta Mesia, not the Mesia. Atanyitana tutigakĩũre. Kĩũria gĩa kerĩ. Jesu no tathikĩrĩria. Jesu rĩ tũngĩthoma ibuku rĩa Mika twĩ haha ngeci tũngĩthoma ibuku rĩtagwo rĩa Mika 5 2 yugaga atĩrĩrĩ. No rĩrĩ we Bethlehemu Efiratha rĩ, ona harĩa wĩ mũnyinyi mũno thĩinĩ wa mĩhĩrĩga ya Juda, gwaku nĩkuo gũkoima mũndũ igũrũ rĩakwa, na nĩwe ũgatuĩka mwathani o kũu Isiraeli, nake kĩhumo gĩake arĩ oho tene na tene. Nĩgũgoka mũndũ Isiraeli athage nĩagatuĩka mwathani o kũu Isiraeli, ti mwathani wa thĩ yothe kũringana na ũrathi. Ti mwathani wa thĩ yothe, aca nĩagatuĩka mwathani o kũu Isiraeli, nake rĩ kĩhumo gĩake arĩ ho kuma o tene. Bethlehemu Efiratha nĩ waciarirwo kuo nĩ Jesu. Jesu nĩwe wokire nĩ ũndũ wa Isiraeli, yani okire nĩ ũndũ wa andũ arĩa me watho-inĩ. Tũnyite wega. No ndokire nja ya andũ arĩa me watho-inĩ. Na nĩkĩo augire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Mathayo 15
Jesu agĩũka Gaturume, Mathayo 15 kwanjia ũngĩthoma 24 tũthiĩ direct 24 ugĩte atĩrĩrĩ, nake agĩcokia akiuga, ngĩatũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga o mbũri iria ciũrĩte cia nyũmba ya Isiraeli. Yani nĩwe mwathani wa Isiraeli. Ndio kana twanyitana. Nake rĩ, kĩhumo gĩake arĩ o kuo. No kĩhumo gĩake arĩ kuo nĩ ũhoro. Ũhoro nĩguo warĩ kuo kuma kĩambĩrĩria. Na ũcio warĩ ho kuma tene nĩwe mũrũ wa Ngai. Tondũ mũrũ wa Ngai arĩ oho thĩ ĩtanagĩa. Nĩwe okire hana mũndũ. Rĩu rĩ, haha ũhoro wĩgiĩ Jesũ rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩa Kĩngiriki. Rĩtwa Jesus nĩ rĩa Kĩngiriki. Jesus ĩtanaingĩra. Rĩu rĩ, Jesus rĩrĩa etagwo kĩarĩa Kĩhebirania etagwo Yehoshua, rĩrĩa rĩtaũragwo Joshua. Yehoshua short form nĩ ũndũ wa ruga maragia etagwo Yeshua nĩ ũndũ wa ruga maragia. No rĩtwa original nĩ Yehoshua. Mũrekio wa mbere harĩa thĩinĩ wa Mark. Mũrekio wa mbere nĩ Johana, mararĩkio nĩ Ngai. Mũrekio wa kerĩ nĩ Kiugo. Mũrekio wa gatatũ nĩ the son of David. Kethi na mbere ya mbere ndarĩria haha. Ya kana son of David. Son of David nĩ mũndũ wa gũciarwo kuma nyũmba ya Daudi, ũrĩa ũkarehe ũthamaki wa thayũ gũkũ thĩ, ũrĩa ũgakorwo ũgĩthamaka thĩ na rũthanju rwa kĩgera kana kiugo mĩaka 1000 ya ũthamaki wa thayũ. Kuma hau ũguo ũthamaki ũthiĩ tene na tene, andũ marĩkia kũriũkio na judgment. Maũndũ macio mothe nĩ tũrĩtarĩria. Koguo the son of David nĩ mũrũ wa Daudi, ũrĩa rĩu nĩwe Messiah, the Messiah. Na nĩwe na the son of David nĩwe mũthamaki wa thayũ. Ngwĩhoka nĩ twanyitana, nĩ twaerewana. Wangeci ndiũĩ kana wangeci nĩ wanyita. No tũrathiĩ wega. Nĩ tũrĩte. Koguo twĩna mũiguithania wa kĩrĩkanĩro na tũiga atĩrĩrĩ, ndini cia thĩ ũndũ ũcio nĩguo ikoragwo ikĩrũa naguo mũno. Koguo ũngĩingĩra wĩkore nĩ wanjia kũrũa na ũndũ ũcio already nĩ waingĩra ndini-inĩ, kana nĩ waingĩra meciria-inĩ ma Roman Empire marĩa yendaga makinyanĩre. Tondũ nĩ mageretie mũno gũkunĩka ũhoro wĩgiĩ Kenya, na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ Bibilia-inĩ ĩno ti ũhoro ũmwe wĩgiĩ ũrathi wa Kenya. Yani ti hamwe handĩkĩtwo, ti handũ hamwe, no ũhoro ũcio ndĩthomagwo. Koguo ndini nĩ yageririe Njuchini ũrĩa ĩngĩkunĩka ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Daudi. Koguo andũ matikoragwo mena rĩciria hena ũngĩ. Isaia 19:19 ĩgĩthomwo, Isaia 19:19 ĩgĩthomwo,
ati kuma gatagati muhaka-ini wa Misiri gatagati na haria ikwetegereire Misiri ni Afrika na muhaka-ini ni kuhutia iria kurikana na arama cia Ngai. Koguo kuma Kenya nitugatumirwo muhonokia na mutugitiri atuhonokie kuma uthamaki-ini wa nduma kana uthamaki uyu wa kuhinyaniriria. No undu ucio ni urwagwo naguo muno na niguo ngina woetwo ata ni atia kurathi riria gwakinyire ati Jesu ni akua kana mũrũ wa Ngai ni akua na ni kwenda umenye ati andeci thiini wa ibuku riri thiini wa ibuku ria Johana 12 34 Johana 12:34 rauga atiriri nakio kirindi gikimucokeria atiri uhoro uria ithuĩ tuiguĩte watho-inĩ ni ati Kristo ni wa gutura tene na tene, yani kuringana na watho the Christ kana the Messiah the son of David ndabatie gukua niguo watho ugite. Na tukiaria uhoro wigie watho ha andu manyite wega tutiaria uhoro wigie watho as in uria wa Musa ni tondu andu aya maramwira uguo urathi watho na urathi macinyitithanitie handu hamwe maciitaga watho. Koguo gutiari watho ati gutiari na watho ati na maugaga ibuku ria watho na njira ngui maugaga ibuku ria watho gutiari uhoro ati dikire uguo gutiari uhoro wigie atiriri ati urathi ukaigwo kando gutiari maundu macio riari korwo ibuku rimwe nikio na rietagwo ibuku ria watho rina macio mothe. Uhoro uria tuthomete watho-ini ni ati Kristo ndagakua kana Kristo ni wa gutura tene na tene. Ni ati uguo woiga ni ati uguo woiga ati mũrũ wa mũndũ no ahaicio iguru. Ucio mũrũ wa mũndũ nu gikona wanyita magikorwo ni manjia kuona akahe maundu meri to Mesia ndabatie gukua. Ni sawa Mesia ndabatie gwika atia kuringana na urathi. Mesia ndabatie gukua. Koguo riria monire ati uria ni athie na akua makiona aca riu hindi ya kwanjire kuhurunjuka uguo ngatiwe ni tureterera ungi tondu Ayahudi mathire na mbere kumweterera riu nikuo ngina mahotire ngina Roma ni yotire gutuma mundu ungi riu atuike bado riu ni wa muico na mwamurega riu ni muora riu yoka munabii wa mathuri yoka ati ni mugoka munabii wa mathuri ati ni wa muico na gutiri ungi agitwo Muhammad no atumirwo ni Roma okia bado arugame tari mũrũ wa Daudi arugame tari mũrũ wa Daudi. Thome kiuria ki haha uguo ati no ndiranyita ni thayo. So the Messiah is not yet. Yes, Messiah, the Messiah oka gutigakorwo kwina ndini igiri andu matigakorwo mahurunjukite andu matigakorwo acirika ahunjia ni guguthomera the Messiah oka the son of David oka andu othe maragakorwo me kindu kimwe ni
ngo thomera ũnathi ũcio andũ othe magakorwo me kĩndũ kĩmwe na kũhandwo ũthamaki wa thayũ ũke physical, ti thayũ ũguo andũ mauge atĩ ugai mwĩna thayũ, ti ũguo. Ũthamaki wa thayũ ũkorwo ũgĩũka. Maũndũ maya nĩ maritũ, especially because of using those words interchange in many forums. Mũtumia ũrĩa etire Jesu mũrũ wa Daudi to ũkorwo aminaga the Messiah, not Messiah. How to know? Thikĩrĩrie, mũtumia ũcio wamwĩtire mũrũ wa Daudi ndamanicaga Messiah. Tũnyite wega, ũũ nĩ Mũkanani. Ndamanicaga Messiah, amanicaga the Messiah. No nĩ kũroraga. Tũnyitane wega, we nĩ kũroraga. Oraga na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ Jesu tiwe the Messiah, nĩ gwĩciria meciragia nĩwe. Tũnyitane wega, yani andũ arĩa acio othe maramwĩta Messiah matieciragia atĩ nĩwe, yani matieciragia atĩ nĩ Messiah, meciragia nĩwe the Messiah. Ũnyite wega. Koguo mũtumia ũcio ndaugaga atĩ nĩwe Messiah as in ta mũnabii, maugaga rĩu Messiah ũrĩa meini wa gũka kũhanda ũthamaki wa thayũ nĩoka. Nĩguo moigaga. Ndikananyita kara king. Nĩnderethera harĩa thutha ndoiga atĩrĩrĩ atĩ matũraga merĩgagĩrĩra ũyũ, ona matiũĩ ũhoro wĩgiĩ ũyũ, tondũ nĩ marĩ ũhoro bado nĩ matukanĩirwo ũhoro wĩgiĩ Elijah atĩ nĩagacoka atĩ athondeke kĩng'ano. Rĩu maũndũ macio rĩo twanyitana. Koguo agĩũka oka maugaga nĩkĩ nĩwe, no rĩrĩa arĩkia gũkorwo atĩ nĩ akua ũhoro ũcio ningĩ rĩu ũhoro ũcio rĩu watuĩka rĩu kuonekana wega tiwe. Mũtumia tũthiĩ. Koguo nĩ ta kuga Jesu okire gũkindĩra watho na ũira. Ũguo nĩguo okire na nĩgetha watho ndũkanatuĩke nĩ wathira, na ũmũthĩ tũtithĩnjaga ciugo iria, kiugo kĩrĩa kĩaugĩte atĩ no nginya atĩ, yani kiugo kĩrĩa kĩaugĩte thakame nĩyo ĩrĩhũthĩkaga ta horohio, thakame ĩkorwo ĩho. Koguo rĩrĩa wabuata injiri ya Jesu ũgakorwo wĩ mũtheru. No gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo ũthere atĩ ugage we nĩ wĩthambĩte na thakame ya Jesu no ndũiguĩte ciugo iria Jesu athanire. Nĩguo hau nĩho twathoma. Nĩ ngatho. Koguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ti na ũru. Mũndũ angĩkorwo na kuona akoria kĩũria ũguo kahora, rĩu hatarĩ mbara, nĩgetha tondũ twĩna bata na andũ othe to nginya ũbuate, wambe ũnyite ũguo, to nginya ũbuate ũguo tũroiga, no nginya o mũndũ aigue. Kĩu nĩkĩo kiugo, no nginya mũndũ arĩigua, o mũndũ. Koguo nĩ harĩ bata tũkorwo tũgĩtarĩria andũ kahora ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Daudi. Nĩ ũrĩ thĩna mũno, tondũ nginya rĩrĩa ũhoro ũyũ twanjia kũheana ũhoro wĩgiĩ Kenya, ũhoro wa Kenya, kana twanjia kũheana Kenya, andũ nĩ meyoneire wega gũkiumĩra andũ makanjia kuga nĩyo. Bado kũu no kũra mwena wa ũira, na nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya ũbatiĩ ABCD. Rĩu ndĩrenda thome iandĩko rĩa mũico ngorwo ngĩkĩra koma, nĩgetha tũkorwo tũgĩũka tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Na andũ ũguo mũroria ciũria nĩ wega mũno, mũgoka mũkoria ciũria nĩgetha tũgacicokia, nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ũgũkorwo atĩ nĩ gũtaũkwo atanataũkwo, nĩkĩo ũndũ ũcio akorwo akĩrũa naguo. Tũgacokia ũhoro ũyũ kahora, tũkoya ta rĩu ũguo ndoya
togo ndoya kiria message iyo ndapini hari uguo tumithome wega uguo mundu agakorwo akinyita na mundu bado hari ani twikira namba ya thimu 0705 560 na mundu akahura thaa ici 0705 560 757 mundu agakorwo akiuria ona hau comment ini ugakorwo ukiuria ngina thini wa WhatsApp ugakorwo ukiuria wega ugacoka nigetha mundu agacokerio nigetha gutigakorwo mundu tondu twikorete ni kwaga kumenya nikio turite koguo nikio tutangienda mundu uri thome ibuku haha uguo nigetha tukorwo tugithie tugitirihaga riu kwirire ati Messiah is not yet. Yes, reke nyamu yo iha neno akiri weo Messiah is not yet. Tathikiriria ukithoma Ezekiel 34 kwanjia 10 ni ukuona ati mwathani Ngai oigite u atiriri ndi wa kuhurana na arithi acio na niyo ngetia mburi icio ciakwa njoke ndimaitigithie kurithia mburi icio ciakwa ona kana arithi acio macoke kwirithia o ene. Arithi kwirithia ni gufuata mawatho maria marenda nio mefuataga, yani mafuata kwirithia ni gufuata uria urona uko nikuo kwirithia na kurithia ng'ondu tigo gukorwo we uguo andu mena makanitha mameraga gerai haha koguo Ngai nya ugakurehe undu ucio ungithie thomete wega. Tutirenda guthoma thaa ici twoka twambirire na haha tuthome wega tutarige kiugo gwa kiugo ndenda tuthie muhari wa 23 roiga atiriri tondu ucio na ningaciarahurira murithi umwe wa gucireithagia nake acireithagie niwe Daudi. Uyu riu Daudi umenye kiugo giki kiroka. Daudi already aciaritwo na agathie na ni hero Daudi koguo ni muru wake Daudi niwe Daudi ndungata yakwa ucio niwe ugacireithagia na niwe ugatuika murithi wacio. Nie Ngai nie ngatuika Ngai wacio nayo ndungata yakwa Daudi ituike munene wacio. Koguo haha ti Ngai ati ru Ngai mutheri ati Ngai akorwe murithi, ni Ngai na muru wake, yani ni Ngai na muru wa Daudi. Katiwa aturero thome ringi nie Ngai ni ngatuika Ngai wacio nayo ndungata yakwa Daudi ituike munene wacio. Nie Ngai ni njaritie uhoro ucio na riri 25 ni kurukanira ngarikana nacio ati kugie kirikaniro gia thayu. Kirikaniro gia thayu ni uthamaki wa thayu, uthamaki wa thayu. Maundu macio ungithoma hau uguo ni ukuona maundu macio mothe magoka kurehwo ni muru wa Daudi. Maundu macio mothe makahanika ihinda riu ria muru wa Daudi. Koguo riria wona ati maundu macio matihanikite ukamenya arithi matunywo ng'ondu maundu macio. Koguo ni kuga kanitha ihingwo, mithigiti ihingwo, andu othe matuiki akiriko kimwe. Andu acio riria gugakorwo gugithii uguo umenye riu the Messiah eiria. Thengio muno. Maundu ma mothe uguo ni tugoka twathie na mbere tukimaragiriria ndereti ino igie Messiah na uguo maundu macio mothe makorwo magitaukika. Tuge inyuothe twakorwo tukinyitana na inyue mbere ngatho kwi mutumbi na inyuothe mwakorwo twakorwo tukinyitanira hamwe mugie na utuko mwega na aria marakurakia magie na muthenya mwega. Ngamwendithiria thabato ina thayu wa mutumbi. Turirikane ni kuhuruka ki hatari kuruta wira tiga wira ungikorwo witanitio
kana wĩra wa watho ũrĩa twanarĩ tũkoiga nĩ ũhoro wĩgiĩ watho igũrũ rĩa watho. Thome message ĩno ngĩthiĩ. Atĩ ĩno ĩrauga atĩa? Thayũ ndakora mũgĩthiĩ na mbere, so pole kũngĩkorwo agenda kĩũria ethambe riũa rĩtanathũa, inamaanisha gwĩthamba moko kana nĩ gwĩthamba mwĩrĩ wothe? Pole, nĩ ndũkamake, nĩ gwĩthamba mwĩrĩ wothe, ũgethamba na maĩ mataracoka. Ndĩganyita mũndũ ethambaga nĩgetha ũkinyanĩre gũkorwo atĩ rĩu tuguo twĩ thabatũ no tũgĩe na gĩtũngano kĩamũre, ũbatiĩ gũkorwo wĩthambĩte na maĩ mataracoka harĩa, yani maĩ maratherera. Rĩu tuge maĩ ta ma shower kana maĩ ũguo, rĩu tuge no wĩitĩrĩrie maĩ ũguo, maĩ mataracoka harĩa, ũtaracokerithĩria wĩthambe namo riũa rĩtanathũa, gwĩthamba. Thayũ mũkĩgĩa na ihinda rĩega. Thayũ, ngatho nyingĩ kũrĩ Mũtũmbi.